riu kuma hau ri ndaikaria ta mundu wi kundu ataramenya kuri ari na by the time twarikagia mathiko ri ndarwarire muno ne ndarwarire muno kundu ndatwarirwo thibitari pressure thire iguru na ngikoma toro muingi muno ndathecirwo uguo ni muthenya wari muraihu muno hari nie na ni muthenya itetikagia ati ni twathikire mami na riu ni kumuthika turamuthika ringi Ileka muno mureri wa YouTube channel ya muhia wa maingi unyitioge ni muthenya wa umuthi. It's another beautiful day turoka imwe kwa imwe kuma guku mukawa-ini wa Ruiru Rainbow Resort na gukungira ungifatara maundu mothe megie handu ciana igithakira ufatare handu ungiuka uhuruke ufatare rooms nicio mwitaga B&B mahinda maya ufatare nginya kundu ciana cingiuka swim handu ungiria wega muka kundu tikungi ni guku mukawa-ini wa Ruiru Rainbow Resort. Tukiuma hau ningura ungifatara kumenya maundu macio mothe ukuingirwo hare page-ini yao ya Facebook yandikitwo Ruiru Rainbow Resort kana wingira www.rainbowruiruresort.com asha .rainbowruiruresort.com ukorwo ukimeki reservation yaku muthenya wa muthenya tugadirwo ku mitambo-ini na mugeni witu tiungi ni mugeni ugwitwo Apostle John Paul ni muronire last week ni yari na mathiko mami wao nimonete twamurehete guku mitambo-ini hau gabere rugano rwake ni mumui ruothe kuma hindi ya rwambiriirie na Ngai ni amwikite wega thutha uyu gakorwo akiigua wega gitumi kwa kumureha mitambo-ini tukorwo tukiaragia maundu merikana matatu atwire how he is feeling ura muturira mutwara kwa ihinda riri na nginya akorwo hi agicokeria andu ngatho aria mana munyitira thabari-ini yake na nginya muthenya ucio urari wa kuhurukia mamu wao uguo ndugathire mitambo yeria turirikia show ya muthenya wa umuthi na riu njitikiria na gitio kingi twambe tukigeithio ni Apostle John Paul tucoke tukorwo tugithie na mbere na ni ukwambirira nani good evening. Good evening. I can see you utagwate ya bete ya utungata kana idira read too much niguo ni ya utungata ya ndorite ni ndamugeithia muno mwiroreri wa channel ya muhia wa maingi karibu sana njitagwo Apostle John Paul na ni ndirakena ni gukorwo ndi guku umuthi and I also thank God because I've seen this day. Yes. Wow, karibu sana Apostle. We love you so much here in this channel. Na wina mafans guku aingi muno. Aige, thank you. I'm humbled. I am very much humbled. Video yaku jigagirirwo guo magoka and we thank God for this day. Ndio kana gutwambiriria na mahoya tugicoka guthie na mbere. Okay, ndake tucokie ngatho nigetha twambiririe ni tukunyiha na tugucokeria ngatho we kigongona kia muci wa matu-ini ni tondu wa wendo waku na tha ciaku na utugi waku ona gutwitikiria tukorwo twi haha umuthi ni thengio Ngai ni tondu nginya wa channel ino thie na mbere na kumeka wega na kumonia utugi waku muingi thie na mbere na kumambararia na kumeteithia na njira ya mwanya ni tondu we niwe utumaga mbegu imere na igatuika kiria urathugundite Mwathani ni tondu wa hinya na tha ciaku nikio tutuikaga kiria tutuikaga na nikio umuthi channel ya muhia wa maingi twikite kiria itwikite uguo thie na mbere na kumuonia wega waku na tha ciaku ona utugi waku ni undu tu wa ugoci wa ritwa riaku marathime no meke wega na eroreri othe ni tondu matieroragira ni kwa wira wa kuruta no meroragira ni tondu wa wendo na kwenda kumenya ni atia kurathie na ni atia guikarite miturire-ini ya maundu matiganite Ngai itikira gukorwo ri hamwe na ithue na kurekeria hamwe na ithue na weka uguo ngumo na goci-ini ciaku thiini wa ritwa na thakame ya Jesu ni twahoya na twetikia uguo amen. Amen, amen, amen. Ukoretwo hana atia kuma ririgana? Ngoretwo ndi mwega na ngera Ngai ni wega ni tondu oguo nginyithitie haha na ihinda riri rikinyite tondu njugaga mahinda maria ona muthenya uria utaronete ni undu ukoragwo ri mwega na uguo twagia na gikaro haha ringi because we had not planned about this. It is a great honor to me
na nĩ ũndũ ndĩracokeria Ngai ngatho na nĩ ũndũ wa gũka channel-inĩ ĩno yaku rĩngĩ. Yes. Wow. Rĩu rĩ kuma rĩrĩ kana hĩndĩ ya tũrarĩ mathiko-inĩ na I don't know if go to update about maybe the day kũrĩa andũ matahotire gũka kũrĩa andũ mokire. Of course mũthenya ũcio twakĩroreire live but from your side nĩ njũĩ hena kaũndũ ũngĩenda kuga twĩrĩ kana tũtatũ twĩgiĩ mũthenya ũcio no ndĩ na ciũria cigana na ngũkorwo ngĩũria o tũgĩthiaga na mbere. Rĩu ũrĩa ingĩenda kuga number 1 nĩ gũcokia ngatho kũrĩ mũndũ wothe wa participate na mũthenya ũcio ũgĩtuĩka successful na ĩgĩtuĩka event yatũmire niĩ hakwa ndĩndeciria no bange event kana ngona event ĩkorwo ĩhana ũguo mathiko macio mahanaga no nĩ ngũcokeria Ngai ngatho tondũ nĩ amĩbangire nĩ tondũ ona andũ arĩa othe mekomitire gwĩka ũrĩa o mũndũ ekire rĩ no kũhetũkĩra tu tha cia Ngai. Ũguo rĩ kũrĩ kila mtu Ngai witũ arotũra amũrathimĩte inyuothe na amwendete ũrendete kanitha wake mũtheru. Wow. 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 Coming to the day I remember ndikano wega kũria ciũria ici but nĩ ngũria tu nĩ ũndũ wa mwĩroreri. Hĩndĩ ĩno twarĩ mogo ndonire hena andũ maugaga is it necessary to view the body again? Is it necessary gũkorwo view your mom rĩngĩ na nĩ wonete before? Ona andũ makĩũragia ciũria mũno. Well, ũndũ ũrĩa ingĩenda gũcokia nĩ rĩrĩ, you know your mom, what I would want to say myself niĩ ta John Paul ũhoro wa my mom ona korwo aigirwo handũ ndĩthiaga ngamũhumbũria ngamũrora rĩ no njĩke no ingĩekire ũguo nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩmwe mami akuire nĩ ũndũ wakwa na akuire nĩ tondũ wa kũmenya ndĩ mũrwaru cancer akĩremwo nĩ kũ overcome that shock. Ũguo rĩ every time ndeciria ũhoro wake kana wa gĩkuũ gĩake rĩ nĩ njiguaga ruo ngoro rũingĩ nĩ kũmenya kĩrĩa kĩoragire mũciari ũcio wakwa nĩ kũigua ndĩ mũrwaru cancer akĩona rĩu mwana wakwa nĩ akua ta mũtũrĩre wakinya handũ hangĩ atareciria. Number 2 ũndũ wĩgiĩ kuona mwĩrĩ wa mami witũ rĩ my mom twathi kũmũthikũria rĩ twamũkorire ahanaga ũrĩa arĩ tũkĩmũthika the face mwĩrĩ wake nyama ciake yani ũrĩa twamũthikĩte na gown yarĩ ũrĩa yarĩ na gĩkoi ndamũigĩrĩire cuka ndamũigĩrĩire haha gĩthũri kĩarĩ oho na face yake yarĩ oho ithandũkũ rĩarĩ intact ũrĩa rĩkoragwo rĩrĩ actually ona gĩcicio gĩa ithandũkũ gĩakuire ithandũkũ rĩkĩgeria kũhingũrwo nĩgetha marute mwĩrĩ. Even the morticians were shocked nĩ tondũ moĩ nĩ mahĩndĩ mathiĩ kũgĩra kana mwĩrĩ witĩkĩte no makorire mũndũ ũhana ta arathikĩtwo thikũ nini hetũku. Ũguo rĩ ona tũkĩona mwĩrĩ wake KU rĩ what was shocking to me ndonire face ya my mom the real face ya my mom rĩrĩa arĩ muoyo ũrĩa ahanaga hĩndĩ ĩno rĩu the second time twathiaga wa Mary KU so hatiarĩ na kĩgiria gĩa kuona mwĩrĩ ũcio rĩngĩ tondũ hatirĩ ũndũ wa mwĩrĩ ũcio wacenjetie na hatirĩ ũndũ ekĩte ona twamũthikire ageni ona gown gloves yaĩkĩrwo moko kama kawaida she was still the same o ũrĩa arĩ tũkĩmũthika noguo arĩ tũkĩmũthikũria ona tũkĩmũthika tũrathikire mwĩrĩ ũhana ta ũrakuĩte thikũ nini irahetũkĩte. Nĩ hena andũ I mean do you feel it's normal mundu gukorwo aikarite was it 3 years na miaka 3 right uhoro ucio ni normal kana maybe there was a message that God wanted to pass to me in my own opinion John Paul it was a kind of communication at
regardless ya ukorwo amuranyina na mami ni maugire tumurute hau ri hihi ona tukimuthikari no kwari na thina wari ho na maimamu we mwene onake ri ndaiganiire hau ni mundu waikarite etereire gutwarwo haria abataire kuhuruka uguo niguo ni ndoire uhoro ucio na ngimeka analysis yakwa nie ta John Paul ati my mom had not rested na ni araikarite ni tuguka kumugira uguo akiregwo ni ginya ni tiri etereire akiregwo ginya ni tiri mwiro wake okirega nyama tondu mami akioyo ri ona aria mamuoyaga ri so mami twari na mwiri ni ari murito oya nirwo ni andu aingi muno makimugucia kuma ru ithanduku mamurute mamuoya iguru ekirwo ari ithanduku riria rikuaga andu ma exhumo na ithanduku rienyewe ri riambiire kuhurahurwo nigetha mami aiganire tondu okire ari uria ari uguo ri so the kind of communication ati ndahurukite na neteire tumugire tumuhurukie haria njui riu ni arahurukire nigo kiria nie muthenya ucio ri not even muthenya ucio it was on Tuesday to twahurukirie mami Wednesday ni twathire matu na ne twaikarire tondu tomire matu ndainyanya ugithie guthereruka so no gwithamba twethambire tugithie riu tukihariria nigetha tukatue mwiri wake tuthi tumuhurukie muthenya ucio ri me I wasn't myself asa arafu tondu nie ni thinagio ni mwiri muno ni undu wa nginya ndawa ici nyuaga nyingiri ndari mundu wari thi ngitamenyaga ni iriku no ni ndonaga twi mathiko I remember ni ndona mami ni ndamurora na ndona ni mami na ndaigua horo ucio ni waninga muno riu kuma hau ri ndaikaria ta mundu wi kundu ataramenya kuria ari na by the time twarikagia mathiko ri ndarwarire muno ni ndarwarire muno kundu ndatwarirwo thibitari pressure thire iguru na ngikoma toro muingi muno ndathecirwo uguo ni muthenya wari muraihu muno hari nie na ni muthenya itetikagia ati ni twathikire mami na riu ni kumuthika turamuthika ringi riu kiria kia tumaga nyone mbica ingi ira delete maundu ma thiini wa meciria ri ni the team of clergy that was there na the encouragement area twaheirwo ni baba witu wa kiroho wa Bishop Fredrick wa Ng'ombe riu matu makwa ni maraigua ndeto icio but reality there ho it is true ni mami twathii gutwara kaburi because I know ni twamuthikire na horo cio gitigwo na thutha uguo ri ni muthenya wari muraihu muno hari nie na ni muthenya nginya riu undu ucio tari uranyuma meciria na itarenda gwiciria na ndirageria ku avoid no ni uraikara ugicoka ngiririkanaga about that day and was it real atene twathikuririe mami tuguka tukimuthika ringi because from the day twa exhumire mwiri wa mami meciria makwa ni ndatwikire so much affected na yani ndahania ta mundu ona he mundu nderaga atiriri ngwiciria ni ndirambiriirie guthuka mutwe tondu from that day to the day of the burial ni ndekoraga I am not myself ona no jige no God na thimu muhuko na ngwire unjethithie thimu yakwa ni urire after rigi ndaika nyingi twethire ngwire ni ndamiona yuma muhuko so that's what I've been uguo riu niguo ngoretwo ndini muthenya uyu I mean andu aingi mogaga hindi ria andu marikia riu after everything ni mwarikia andu makainuka yugutigwo wiika how was the situation like riu ni watigwo matu wiika andu ni macoka
clergy nginya yorauga ni ainuka riu niwe John Paul wika. How was the situation like? The situation was not that good. No, when ndarwarire na ngitwaro thibitarĩ na ngĩthecwo ndawa ndathecirwo ngĩũka ngĩkoma toro mũingĩ mũno. Resort ĩrĩ hau hakuhĩ na hau mũgũnda hau twamũhurũkirie. Na the following day rĩ nĩtwokerie twĩna andũ twarĩ nao. Niĩ ndokirie kwanza kĩroko tene mũno tondũ I felt like anga ndinarĩkia gũthika mami. Ngĩcoka hau ũguo kaburi-inĩ na ngĩikara hau mũno ngarora kaburi kau ngeciria maũndũ maingĩ ngeyũria ciũria nyingĩ itarĩ na macokio. Rĩu rĩ ngona andũ nĩmanjia gũka andũ a itũra rĩu kũnjikaria. Rĩu tũkĩhana ta harĩ mathiko mangĩ twathondeka ma mũthenya ũcio. Andũ nĩmoka hau nĩmanjia kũhe idea ya nĩtũthondeke ũũ nĩtwĩke ũũ ũguo. But now the loneliness, it was left with me, and the trauma, the predicaments that I went through, exhuming the body, burying it again. Yani nĩ ũndũ ũradigire handũ itarĩ ndĩratuĩka stable. Nĩ ũrabanga gũthiĩ gũikara kũu? Gũthiĩ gũikara kũu nĩ ndĩrabanga tondũ rĩu ũguo ndĩraigire my mom hau rĩ rĩu ũcio no watuĩka mũciĩ wakwa na nĩkuo ndĩrĩinũkaga na ndũngĩthika mũciari handũ ũhana tarĩ kũmũte wamũteire, especially niĩ ta niĩ rĩ my mom died when I needed her the most. Because you know kumuona tu ũguo rĩ my mom was my spiritual mentor. Apart from other spiritual mentors ndĩ nao rĩ my mom was one. Kuni encourage kuhoera. Rĩu akuire rĩrĩa ndamũbatarĩte mũno na rĩu hau ũguo tũrathire tũramũiga rĩ ingĩenda rĩrĩa Ngai akahotithia thiĩ njake nyũmba hau ũndũ ndĩrĩikaraga hau ona kaba nyumage kũu ngoka Nairobi kũhunjia tondũ matu nĩ haha hakuhĩ no nĩ ndagĩka nini mũno gũkinya hau. Twĩkare nake hau at least with the time rĩ nĩ njũĩ nĩ ngahĩl tondũ ndiĩ ndahĩire gĩkuũ kĩa my mom. Ũrĩa mũndũ akuaga na mũgetĩkĩra nĩ akuire no kahĩli ũhoro ũcio ũgathira ngeragia ngaremwo. Ngeragia ngakorwo ũhoro ũcio no wacoka alafu because akuire gĩkuũ sudden rĩ nĩ reality tarĩ oka meciria-inĩ ona hĩndĩ ĩyo rĩ mũrũmũ wathi ku exhume mwĩrĩ tũgĩthi ku exhume mwĩrĩ nĩwe hakiri ciakwa cianjĩraga atĩa mami witũ tũgũthi tũmũokĩre. Yani ndarĩ na mũgũrũku hakiri ciakwa cianjĩraga atĩ mami witũ nĩ ekũriũka. Rĩu ndetagĩrĩra arĩ kinyĩrwo harĩa arĩ okĩre. The same case applies mũthenya ũrĩa twathiĩre kũmũgĩra mocarĩ ndietĩkagia atĩ especially rĩu ndathi ndamũrora rĩ tondũ nĩ ndambire kũingĩra gũconfirm nĩwe rĩ ngĩona face ya my mom ũrĩa hanaga muoyo tondũ nĩguo mamũ preservĩte wega mũno KU referral mocarĩ ĩrĩa ya mwena ũrĩa wa Kawa West. Ngĩona face ya mami ũrĩa ahanaga muoyo rĩu rĩ ndietĩkagia atĩ rĩu niĩ ndaumire na hau ũguo ngĩũka na ngĩikara njũĩ njetereire mami nĩ aroka. Rĩu hakiri ciakwa nĩ ciathũkĩte njetereire mami nĩ aroka until when ndonire mwĩrĩ warehwo na ithandũkũ na ũkĩiguo hau ngĩigua Karangũ nĩ anjia kuga tuone mwĩrĩ twĩke atĩa. Rĩu anjia kuga tuone mwĩrĩ rĩ ngĩmenya nĩ ma ũguo ndekũriũkaga. Now rĩu hau meciria ngĩũgũrũka biũ. From there I just became someone itemenyaga robot. Niĩ ndaikaraga, me I was just there.
Wow. I was just there. Niona thaa ici nĩrĩo ndĩrageria kũrora tu video ngona aya ũguo nĩguo mathiko kwahanaga no mũthenya ũcio ndingĩgũtarĩria wega ngwĩre ona angĩkorwo twacemania nawe tũkĩgeithania rĩ ndingĩririkana nĩ twacemanirie na tũkĩgeithania tondũ nona nĩ ũndũ woka nĩ kĩũndũ gĩa gũkora hena cira mũingĩ mũno ngoro-inĩ yaku na maũndũ maingĩ mũno ũreyũria nĩkĩ maũndũ maya mahappen ihinda ta rĩrĩ ni bona ikue hivi kaeni kĩratũmire age kũrekwo ahurũke ũguo twamũhurũkirie that we have to exhume her again and we lay her to rest again and as my mother and the respect I have for her ndingĩrahotire gwĩtĩkĩra aikare handũ ndĩramenya araikara tondũ ona tũgĩthiĩ twakoria kaburi gake kahana ũrĩa kaburi wona nĩ ta karekereirio gathire ũrĩa kĩndũ kĩnderitagwo tu tondũ nĩ kũrika twaririkanire nĩ hahana nĩ haĩrĩ na mĩtĩ yaigĩtwo ũguo rĩu rĩ maũndũ macio mothe matirĩ marehera meciria-inĩ makwa na nginya kwĩyũria atĩrĩrĩ andũ aya rĩ mangĩgakinya gwĩciria ũũ rĩ na number one andũ aya nĩ moĩ ndĩ mũrwaru because you know it is in public domain nĩ moĩ atĩrĩrĩ hũthagĩra ndawa cia mbeca nyingĩ mũno tondũ hũthagĩra ndawa cia nuthu mirioni within mĩeri 6 nĩ moĩ atĩ ona nĩ ndamwire ndĩ o India nĩ nderwo njoke review mweri wa 8 which ndawa ciakwa igũkorwo igĩthira mũico wa mweri ũyũ ũguo nĩ ndĩrabatara kũgũra ingĩ ona imwe nĩ ciambĩrĩirie gũthira haya nĩ moĩ maũndũ macio mothe maragirio tha nini tu manjiguĩre tha mareke ona kaba magakĩnjĩra ngagĩra mahĩndĩ magwetherera why did they do this to me no ngera Ngai atĩrĩrĩ Ngai marekere tokorwo tio you have a reason ĩrĩa ngamenya thutha na nĩ ngagũcokeria ngatho ũguo rĩ I have nothing against anyone. You have nothing against them? No. Reke rĩu matanya mao kana ũndũ ũrĩa mendaga ũhinge rĩu nĩ wahingire right nĩ mekũ reach out in any way gũtirĩ mũndũ ũrĩ wa reach out kũrĩ niĩ ona gũtirĩ mũndũ number one rĩrĩa twarĩ kũgĩra mwĩrĩ gũtirĩ mũndũ warĩ kũu gũtirĩ mũndũ warĩ kũu tiga cũcũ witũ number two gũtirĩ mũndũ wokire mathiko tiga mũrũ wa nyina na cũcũ wĩho ũkoragwo arĩ mũthuri wa kanitha nĩwe wokire mathiko na rĩu family cia baba witũ ũrĩa niĩ njiarĩtwo they came ngwĩciria nĩ hareheragwo thakame nĩ nditũ kũrĩ maĩ because what happened ngwĩciria nĩ ya maĩ thumbũrire tondũ nĩ mokĩte mathiko no rĩu nĩ kĩũndũ yani nĩ maũndũ ndirĩ ndĩremenya yani niĩ ndirĩ ndĩra to normal ũrĩa mũndũ meciria make macetoraga no kaigua atĩ nĩ wa delete maũndũ macio nĩ mathira na nĩ mehera meciria-inĩ bado haijatoka o kahora Ngai e mbere tũgĩcoka ũhoro-inĩ wa the whole scenario it took around 2 weeks ĩrakũ affect atĩa twĩ ndũkoretwo ũkĩigua wega that's a fact ũhoro ũyũ nĩ ũrakũ affect health wise ĩrani affectire piũ ni affectire biũ niĩ nyimbaga magũrũ makaimba mũno ngathi ngathece cindano thiaga ngathecwo makaimbũka nĩgetha hote at least kũharũkia kĩratũ kĩrĩa kĩra flex ĩrani affectire tondũ
ndiraigua ndire sawa ngaigua riu pain ndaturaga nacio riria itana thĩnjwo cancer ri ni ciambĩrĩirie gucoka ni nyambĩrĩirie guthii thibitarĩ guthecwo pain killer ni nyambĩrĩirie kumeria ndawa kaingĩ muno cia pain killer ngaikara ngĩcicokagira nginya guthiaga nacio nguĩte so it affected me so much pressure igaikara igĩthiaga igũrũ oro rimwe ndiranyitwo ni depression ndanyitwo ni depression tanamenya iranyitire atia to a point riu ni ndiranyua ndawa cia depression yani undu ucio no aningire na njira nene muno many people were expecting kuona ikindio kana njuri thutha wa kamera kuona your partner kana mundu ukuhaniriirie na apostle during this day not of the same gender a female murata riu mutumia wakwa you mean my wife, my girlfriend, or what do you mean? Nikio ugadio kana ngioria thutha wa kamera you were all alone. Me I was married to my wife atawaretwo Murugi na ni ahurukire 2020 through accident and from then I've been all alone. Unaona kwanza huruka in the midst ya this calamity riu uhoro riu wa partner riu tawe na meciria no more do you think no ukorwo in that space ya gwiciria about a partner about someone ndungihota actually a problem shared is a problem solved it is to get mundu wa akanyitirira mwena umwe ri niguo ri now me what I do ne hakinyaga handu taru njikaga atiriri hakinyaga handu taru no nderwo ndute mami ndakinyire handu horo cio kiamba githenia muno and I cried so much ona ngihura thimu onda mahureire thimu o mundu ngenda kumenya kulingana na vile uria ngoretwo ndi murwaru all along mutumia akwa ni akua 2020 ndi murwaru afu ni njikaraga muturire private muturire wakwa ni na maundu maria njikaga ona ingikorwo ni hari undu nguka na thina naguo nguteithie ri ndiwikaga njui ni Ngai ndekira riu ri haha mutumia akwa kwira akwa ndi murwaru to ndarwarire kuma 2018 riu thaa icio ri ni ukuona ta ndirari na ihinda ria ati no njethe partner ati kana ni ndirenda gukorwo ndina partner haha surely ona ni no ngorirwo ndire serious with the torture I was going through ya mwiri guthenia and again ona no ngwase nginya andu akanitha no marigo ni murwaru ni maundu mariku ningianjia guturehera they would expect that to happen after I'm very much well I'm very much stable at riu ri I am standing by myself tondu thaa ici ri me am John Paul mwenye njikaraga na guteithio ni amuhea maingi makandeithiriria ngahota kugura ndawa tondu ciena goro ndakura ndawa cia nuthu milioni ti mbeca nini riu that is the life I'm living na muturire wa mundu guikara ati wina partner you are supposed to be responsible as a man and ndungera mundu ndungikira mutumia waku reke menye uria ngwika thianga ngahoya uteithio ndeithiririo nyone mbia cia ndawa riu no wambe unyue ndawa uhone then after na kungi wicirie horo wa mutumia ambe wicirie wambe urekanie na maundu maria me na riu ndina ciana nyingi hetwo ni Ngai ndeithagia riu ciana ici ni cirabatara na ni cirabatara wendo wakwa nie because ni hope yao riria makoretwo magithoma kuma haria twambaniriirie nao
Uguo ri riu ona haki ciakwa muno ni ciana ici ri ndingĩenda ci lose hope ndingĩenda ciĩtware maũndũ-inĩ matarĩ mega just because nĩ marona ta mũtũrĩre wa ithe wakinya mũico kana ta ithe athira riu macio nĩmo maũndũ marĩa makoretwo magĩthĩnia makĩria. But about a partner he mũndũ ndonire augĩte atĩ niĩ twĩna mũtumia wakwa nĩ tũrarĩrire mũno tũkĩhoerwo ndinamenya araugaga ũhoro wa mũtumia ũrĩkũ. I know. Ndinamenya arauga ũhoro wa mũtumia ũrĩkũ because me I don't have a wife. Yeah. My wife is late and I am content. Nĩ ndetĩkĩrire na ngĩiganĩra na kwanza akuire onake akuire suddenly lori yateire kiria ndimũtũmĩte Dubai to niĩ ndutĩte biacara nĩkuo akuĩrĩire lori kirori marori manene ngĩgĩte mwerekera gĩũka gĩkĩmakora kĩamoragire marĩ andũ 46 to nĩ gũka kĩmarangĩte gĩthiĩte kũmahũrĩrĩria kona. No. Okay. That is how she died. Wow. Riu no consider kana no wigue thĩinĩ waku wĩna wendo maybe ko no kũhotekeke kurehe your mom, I mean your wife akuhĩrĩrie your mom na agũkuhĩrĩrie. No nyende but you know this now it will become too much kũrĩ andũ totaru ona my mom gĩtũmi gĩa tũmũthike kwao rĩ nĩ agereire tocha baba akua baba witũ nĩ ona ndĩmũĩ tondũ akuire ndĩ kana. That was the 90s. Yeah. Mami witũ nĩ agereire mathĩna maingĩ to a point augire kũngĩkorwo nĩ marega kũmũigana thayũ aikare kũu atũrere rĩ ona akua ndakanathikwo kũu. Rĩu kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmĩte tũmũthike kũu kwao. No rĩu rĩ mũtumia wakwa ithe ndigũkĩmũthika o kuo to nĩ kuo gwitũ na ndĩna mũgũnda kũu. Mami nake rĩ ngĩethe kũrĩa ngũmũhurũkia aume gũkũ ararejectwo. Rĩu mathĩna nĩ maingĩ makoraga arũme kana andũ arĩa twĩthĩ twĩ muoyo na tũgetĩkĩra tondũ Ngai nĩwe ũĩ gĩtũmi. Nĩguo. Yes. Nĩ gũkoragwo na maũndũ maragio social media andũ marauga haha harĩa na wewe wĩ social media mũno kaũndũ wanaigua kiuga ũkwaza na njĩra nene mũno. Ana ti kaũndũ nĩ maũndũ na niĩ maũndũ marĩa mothe ndingĩigua kana ndanaigua ngaigua nĩ ndaigua ruo ngoro rĩ nĩ njiganagĩra njĩraga Ngai atĩrĩrĩ ũndũ ũcio nĩwe ndanengera nĩ tondũ niĩ ndingĩanjia kwambũrũrũka rĩ ngwĩka o ta mũndũ mũkĩgu no ingĩkũnengera rĩ number one ngoro yakwa nĩ kũgĩa na thayũ na ũndũ ũcio wehere meciria-inĩ makwa na we ũrĩa ũngĩka Ngai niĩ ndingĩhota gwĩka. That is how ndira na maũndũ ta macio. Wow. Ũcio na andũ nĩ mekũrani kumana na ũhoro ũcio. Tukiuma hau apostle no nyende ũtwĩre what next for you. Hihi wĩna ũndũ ũngĩ hihi ũngĩenda gũtwĩra about your illness na ũngĩtũhe update na mwerekera wa what next, just what next about my illness rĩ ndũĩ ndarĩ na multiple organs failure na ndarĩ na colon cancer ngĩrutwo cancer yarĩ colon cancer ngĩtigwo rĩu na failure ya organs cingĩ ta rĩu rĩrĩa ndĩrarĩ India rita rĩa kana nĩ kidney ciathondekagwo which by the time ndakinyire manjĩrie ciuma cikũrithiaga tu dialysis no nĩ magĩthondekire mũno kũ reverse na ngĩandĩkĩrwo review ya gũcoka India mweri wa kanana na rĩu ndawa iria nyuaga cia mĩeri ndawa nyuaga mĩeri 6 na ndĩcigũraga nuthu mirioni mbia cia Kenya no India rĩ cikoragwo ciĩ 200,000 ma something no India gwĩkĩte atĩrĩrĩ mbia cia India nĩ irĩ value ũngĩthiĩ na mirioni 1 ya Kenya India rĩ yũka 650,000
Okay. Riu negi wagweta 500 cia Kenya ri ne kiria ne riu ne 200 me kindu ma India makuria ma India almost 300,000 na now riu daici aspa now ri kiria nderetha ne bia riu cia kugura ndawa icio to ni guthira irathira to mieri 6 ni guthira irathira kuma haria ndahereirwo na whether bia cia gucoka review to ndandikirwo review mweri wa kanana date 14 no ngi request dietary kana no acenjie no ajenjeria ndwarire muico-ini wa mweri wa kanana akindora uguo agiukira agithie riu ngikaremwo ni guthi mweri wa kanana ri ni nie riu thie ndifaitere which riu ni ndimurihe na marehagia ndugoro ne specialist urakuona na database ito ate thibitari iyo ne specialist uka thibitari iyo riu wako akubuka arakuona umuthiri muthenya ucio niguo ukorwo kuo riu niwe we mwene wakorwo ni waremwo ri wethe another booking. So it's that bad? Yeah, it's that bad. Tariu guo ri maguru makwa maibaga makaimba ginya guku guo rugongo makaimba ginya guku guo iguru no na tariu ngimarora ni maibu ndirona ni maibu ona ingikira thogithie coraga uguo igatigwo icorete ndona etigagwo icorete riu niguo nekio maririo horo wa reviews icio tau rira ndahurire ndagitari ngimwira ri anjirire ni marenda guthii gwika kiria anjirire PET CT scan another test cia kwenda kumenya ni kiki na thina na ni kiki atuma maguru macio magie na swelling riu hau ni ho ndethaici riu nikio ndakwira riu ona gwiciria horo wa partner ri ndungihota gwiciria tondu riu ureciria nguruta kubia ngure ndawa tondu irorete guthira nguruta ku mbeca hote guthie review ndagitari ucio anyone ringi magike test maybe ngore good news ta iria ndakorire previously to ndathire makinjira ni mathimari mona gutire na trace ya any cell ya cancer makinjira and with that we declare that you are now cancer free. So I'm having hope that once I go back there that is the news I'll get. That's what I'm hoping. Yeah, we are all hoping for that. Tondu twikoretwo tugifuata thabarĩ ĩno. Tondu atiriri ndagĩtarĩ maugire nguturio ni nda miaka yakwa yothe. No ni njĩtĩkĩtie atiriri Ngai ni acenjagia situation. It might be the doctor said that guturana nda miaka yakwa yothe no ndagĩtarĩ no auge atiriri ugucinyua miaka 2 no horo thire kana na thie manjire atiriri tuona atiriri ni ukwamba gutigana na ndawa ici Ngai ni akaga kiama mundu mwitikitie niguo Ngai ni aringaga cia so riu uguo niguo now about myself my well-being and my sickness how no how ginyete wow, we wish you well. Thank you. What keeps you going? What keeps you going? Just trusting God. Hiyo tu naambianga tu Mungu ni Ngai haria ndakinya ri number 1 ni ndio ene ngoka thi ndiamenyire ndokire thi atia ndingiumba na ndire kindu ingikira macio mothe ndagweta ri we niwe uwi ndaciarirwo niki wanyumbire niki ndokire thi niki and what was your purpose kundehe thi uguo ri maria mothe ndiragerera ri njui wa moe otorerire Jeremia ati ona tano bikada nyina ni amoe uguo niguo njira Ngai na nie ngarira
I'm just crazy when it comes to gwĩtĩkia Ngai. Nginya nĩ kũrĩ andũ ta my brother anyonaga ta ndĩ mũndũ abnormal. Rĩu agacoka kona abnormality ĩyo rĩ nĩ ĩraderiva kaũndũ nĩ aciara ũndũ tondũ mwĩraga you know what harĩa twakinya it is now trusting God. Tau anjũragia tũgwĩka atĩa tũrute mami kũrĩa ningĩ tũmũthike now rĩu in the process rĩ onake nĩ arigirwo nĩ depression onake aikaraga ũguo ũkamuona araikara arorete ndekũrĩra mũkĩrĩra ndarĩ ũndũ arauga ndarĩ ũndũ araria akotu yani nĩ mũndũ depressed nĩ ũndũ wathĩnirie andũ aingĩ I lack words. I don't even know what to say. Ngai agũteithie na ngoro ĩyo ĩthiĩ na mbere gũkorwo ĩkĩrĩ ũguo strong gĩthemba kĩu. Tukiuma hau Apostle nĩ ndĩrenda ngũhe kanya kwĩna andũ aingĩ mũno makũnyitĩrĩire thabarĩ ĩno tongoretio nĩ Ngai akambĩrĩria andũ magacoka. I know there are so many people you would like to appreciate ũndũ wa kũnyitĩrĩra gũtwarana nawe thabarĩ-inĩ ĩno noho ũngĩkũhe kanya kau he mwanake koragwo close mũno nawe ndanamuona live ũyũ ũtembeaga TikTok mũtu wĩinu atĩa no mbarĩ citũ no kũria tu ĩyo nĩ on a lighter note kwenda mugaga nĩ brother yaku it's true he's my brother from another mother Nyerere gwitũ Nyerere he's my brother Frapa wa Nyahururu nĩ my brother nĩ my brother kĩgĩkũyũ na gĩ-family gwitũ mũhĩrĩga witũ nĩ wa mbarĩ citũ and he's a brother and he's someone who is very close to me and someone who is very caring nĩ atũraga ndoraga mũtũranĩte ũguo thabarĩ ĩyo rĩu kĩngũhe kanya rĩu gwĩke ũrĩa ũcokeria andũ ngatho warĩrie ũrĩa ũkwenda kwarĩria ũgĩtũheaga parting shot ũgĩtũheaga namba cia thimũ rĩu rĩ andũ othe rĩ I would not want to mention individuals because nĩ njũĩ atĩrĩrĩ harĩ mũndũ ũngĩkorwo ekĩte ũndũ mũnene no nĩ tondũ Ngai nĩ amũhotithĩtie he mũndũ ũngĩkorwo ekĩte kaũndũ kanini mũno no kau nĩko Ngai aramũhotithĩtie andũ acio othe rĩ I appreciate you all and you are all my heroes na ũndũ ũrĩa ndĩmũhoyagĩra nĩ Ngai atũre amwendete ũrĩa endete kanitha wake mũtheru wendo ta ũcio Ngai atũre amwendete naguo namba ya thimũ yakwa ĩkorwo ĩrĩ 0724 465 205 0724 465 205 njĩtagwo John Paul Moses Macharia Mũrĩithi no mũno njũĩkaine ta John Paul Mũrĩithi tũhe ciugo cia mũico tũkĩrĩkie ciugo cia mũico as in parting shot what is that parting shot nĩ kaũndũ karĩa mũndũ acamaraicaga nako ona no ũtũrie no ũtũhe rindo no ũrĩkie na msemo no ũrĩkie na harĩa twĩragwo na ngĩtiriha nĩ rĩu ndirĩ wa media rĩu nĩ ũnitũrĩnaga rĩu rĩ what I would want to say thĩinĩ wa maũndũ mothe to whoever who might be there because you know maũndũ maya ndĩragerera kana ngereire nĩ magereirwo nĩ andũ na mũgĩkũyũ augire ũtakanyuĩrĩire ndoĩ karĩ rita no kanyuĩrĩire nĩoĩ ũndũ ũrĩa ngwenda gũkwĩra na gũkũmĩrĩria naguo we ũgereire ruo ta rũu nĩ atĩ kana we ũragerera ndũgakue ngoro na ndũkone ũndũ ũngiuga na ndũkahold grudge ndũkahold grudge ndũkahold hatred ndũka revenge tondũ Ngai nake nĩ egũkwagĩra kanya no waikara wiganĩire na wĩtĩkĩrĩte kũngĩkorwo ũguo nĩguo kũrĩ we Ngai nĩ ũĩ gĩtũmi ma nĩ ũkuona Ngai agĩkũgegia na agĩkuonia atĩ ndĩ mwena waku tondũ ũguo nĩguo we mwene atariĩ
turai tu mwendete Ngai tondu Ngai ndatiganagiria mundu ona nginya thingi maingi gutiga Ngai ndari hindi wa gutiganiria nie ni nyonete uguo and I'm a witness through experience. Yeah. Wow. Nishigo cia bata. Thank you so much for coming. Na unless weka undu ngienda kuongerera nie ndire nako no ni ngenagio ni your humbleness na gukorwo mundu tarakwa ngoro ona strength. I would wish go na strength hiyo because that strength strength hiyo tinini actually ni ona ni ndia Ngai naga mucokeria ngatho tondu ona he mutungatiri uranjirire ira anjira atiriri we ni araigua tangienda kwaririo ahote kuhana tanie ndiramwira riu ri ndireciria urabatara kwaririo urabatara tu o kwineana kwi Ngai na wire Ngai ndakunengera maundu mothe maria mega manahanika na maria moru manahanika kana mekuo strength teyo ri ni ndingikwira niki giatumire hane uguo no njugire tu no kwendwo ni Ngai na kuigurwo tha ni Ngai ringi Ngai ni amenyete ni ngagerera maundu ma maingi na ni magakorwo me maritu na ni ngama in a very humble family ate mirigo yothe ni nie gakoragwo mugongo wakwa na Ngai ni akahotithia riu no njugire ni Ngai utumite hane uguo njoke hoe Ngai a expand kiria platform yaku ihote kuricha andu aingi no hote kuteithia andu aingi because ni hari andu aingi muno mateithikaga kwetukira guthikiriria ringi mundu thiete through a certain predicament akagia na strength no ngino muteithie na njira ingi gwetukira uria Ngai angiguteithia uguo Ngai aromwaramia na mwaramia muno makiria tondu ti awanda umuthi we gutuika SK Macharia you can be like him tondu onake angiheana riria ndanaigua kiana rugano ria mbiriirie from scratch to who he is right now. Ngai arogutua uguo mwana witu. Amen. Kirathimo kiu ndakiamukira na tuhinge show ya muthenya wa umuthi na kuga mwitikire guthii na mbere kurora video citu go subscribe kora iko hamwe na go share mwitikire go follow page ciothe cia Apostle John Paul at Apostle John Paul Mureithi kune TikTok na Facebook na YouTube no uguo no John Paul Mureithi mitambo yothe nyaije ko muhya maingi muri follow mwena wa Facebook Instagram TikTok Twitter guothe na muhya wa maingi tucemanie muthenya wa rucio itumwendete muno. Have a good night. God bless you.